Mamwe mamaria tukuharireirie Inoro hwaini. Thirikari kurekereria fataraitha 3,500 igitanyo guteithia aria marehariria kuhanda. Utakuta jamii ambazo zimeathirika sana, watu ambao wako emaciated, severely malnutrited, wako ndani ya jamii. Aikari ya miena imwe ya Meru ni amwe a Kenya aria marabatara guthaitirwo kumana na ng'aragu. Bunge imwe cia kaunti ni cihariria ajumbe acio, nyingi ikipanga gukinyaniria mubango ucio rucio. Na abunge na maseneta mari igomano-ini cia kubanga wira na kuhariria cikaro cia bunge. Shihadite dai mweshia hwaini na maya ni mohoro ma Inoro hwaini ritoria kwa ni Rose Wangui memereke witu no thomirwa cieko ni Stanley Kinyanjui na tukiambiriria. Thirikari ni rekereirie fataraitha ya shiringi 3,500 kiumia kimwe thutha wa kwanirwo ni President William Ruto. Mehuko milioni 1.4 ni iheanitwo kuri arimi aria marehariria kwambiriria kimera gikuhi. O murimi ni athitwo agure mihuko itakirite igana rimwe niguo arimi othe magunike ta uria Wanjiku wa Kimani aratariria. Hede ya kwetithio gwa President William Ruto ni anireire kugathikwo gwa thairira ya fataraitha, undu uria ungiamigwithirie kuma thogora wa shiringi 3,500 nginyagia shiringi 3,500. Thirikari riu nirekereirie kigina gia shiringi bilioni 3 iria cia kugura tani 71,000 iria ikuite mihuko milioni 1,400 cia fataraitha. Fataraitha ino itanyitwo kuguna arimi aria marahanda na mbura ya kimera gikuhi makienderio muhuko wa kilo 50 na shiringi 3,500. Fataraitha ya DAP riu irendio na thogora wa shiringi 3,500, CAN 2,875, Urea 3,500, NPK 3,275, MOP 1,775, nayo iria ya Ammonia 2,220. Ona gukirio, thirikari yugite fataraitha ino irionekaga honge-ini cio cia irio nyumu NCPB iria ikoragwo kaunti-ini itiganite. O murimi athitwo ndagakirie mihuko igana rimwe niguo eigane aria othe marehoka na mbura ya kimera giki. President William Ruto ni athite thirikari cia matura kurutithania wira na thirikari nene niguo gutigirira arimi othe ni mamukira fataraitha ya thogora wa thi. I appeal to county governments in eastern, central and western regions where we are expecting short rains to work with us in making sure that this fertilizer is available to all farmers in that region so that we can begin the journey to increase our food production initiatives. Domereri neno iria irekereirio ni thirikari yugite kuongerereka gwa fataraitha nginyagia 3,500 ni kumana na maundu meri maria ni mututhuko wa COVID-19 na ngũĩ iria ciaumĩririe gatagati ka mabũrũri ma Russia na Ukraine. Ningĩ yugite fataraitha ino ĩngĩhũthĩrwo wega ya kuongerera ugitiri wa irio bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50%. Ingĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Nacio family 66 kuma kaunti-ini ya Meru ni irabatara uteithio wa naihenya wa irio riri ng'aragu ehereirie miena itiganite ya kaunti iyo. Icigo cia mbunge cia Mburi na Igembe ya Rugongo nicio ihutitio muno undu ciana ni iraremwo ni guthie thukuru. Nakuo kaunti-ini ya Kajiado thirikari ni yambiririe kwarira mitaratara ya uheani wa irio mathukuru-ini na kuri family iria cigomirwo ni ng'aragu. Mwangi wa Maina ari na riboti ya uria ng'aragu igomire kaunti ngũrani. Rere na itura ria Mutuate gicigo-ini kia mbunge kia Igembe ya Rugongo kaunti-ini ya Meru. Guko no riwa na huho irathamaka rere migunda etari kindu kingigethwo kuguna mahiu hamwe na andu. Migunda yahanditwo mbembe yumite na mimera yekomera migunda-ini kionereria ati gutire mbura iriga ica ikuhi na metungumania ma arimi matinagia na maciaro.
Gicigo bunge kia Buri bica ihana otaino mimera ya mira nayo yomite ikomagara miciari na mahiu itigitwe tare kindu thutha wa ng'aragu kuoyana na kung'ethera aikari ona kuria kuonekaga ta kuri futhi muingi wa irio na mai. Garissa, Tharaka na mpaka kuelekea Ukambani yameathirika kwa njia ambayo malisho hakuna, na kwa sababu hakuna malisho, wafugaji wengi katika hizo counties jirani wameelekeza mifugo yao huku Meru, ambayo inaonekana ni kama bado iko na kijani kibichi kidogo. Meciria 76,783 ni irabatara uteithio wa irio niguo gutangikira andu 4,698 aria marabatara uteithio wa naihenya. Utakuta jamii ambazo zimeathirika sana, watu ambao wako emaciated, severely malnutrited wako ndani ya jamii. Kwa hivyo kile ambacho tumefanya kupitia kwa Red Cross kama lead agency na mashirika mengine na wafanyakazi wa serikali wote wa county na wa national government waende mashinani kwa identify kila familia na kila mtu hali zao vile zilivyo, kisha waorodheshe in priority form. Tukipata chakula cha mtu mmoja tupatie nani? Tukipata chakula cha watu 10 tupatie nani? Commissioner wa county no Frederick Dunga oigete ciana kuma rũgongo rwa county ya Meru nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru na rĩu mĩhang'o ya ũheani wa irio ĩroretio mathukuru-inĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo gũtarĩ kĩhĩngĩca o gĩothe. County ya Meru yamũkĩrĩte ikundi inya cia andũ a wendi mwega iria iratambia ũheani wa irio county-inĩ ĩyo na marahoya ikundi ingĩ kwĩyumĩria kũnyitanĩra mũrigo-inĩ ũyũ. Na kwa kaunti-inĩ ya Kajiado, Governor Joseph Ole Lenku ni atavanĩtie mũcemanio wa hinahi gũthũrima hathara ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩno na kwaria mĩtaratara ya kũng'ethanĩra nayo. Lenku oigĩte kaunti yake ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthara mĩoyo na andũ hamwe na mahiũ rĩrĩa arutwo mathukuru-inĩ na makĩria ma bamĩrĩ 60,000 ciĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka na ũteithio wa irio. Sasa tumefika katika alarm stage kwamba hatua za dharura zinastahili kuchukuliwa ili sio kuokoa tu maisha ya mifugo, lakini sasa ni maisha ya binadamu. Na tuko hapa kama serikali ya county, maofisa mnaoona hapa na pia baadhi ya washikadau marafiki ya county hii. Kaunti-inĩ ya Samburu aikari a Maralal makaire thirikari kũmakinyĩria ũteithio wa irio na maĩ, makiuga ithima cia maĩ nĩ ihukĩte na rĩu marerora mahiũ magĩkua nĩ wagi wa maĩ na nyeki. Nataka Samburu saidia sisi tafadhali, njaa imezidi, unga bado hajashuka, saidia sisi tafadhali, nataka msaidishi tafadhali kwa hii Samburu. Tuna ng'ombe imeisha na njaa, watoto wamekosa kuenda shule, tunakaa tu nyumbani, hakuna kenye tunafanya, sisi tunaumia sana na njaa. Na kwa kaunti ya Narok kiriro kia aikari magĩtio ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari no gĩkĩ. Maji yanakosekana, mtu ananunua ati kifumbuo moja majani ndiye anapatia ng'ombe moja na ng'ombe anataka aipate 7. Hiyo ng'ombe sasa haiwezi uswa. Ng'ombe 30,000 anauswa 15,000 tu peke yake. Aikari no matetetio nĩ ciĩko cia ũici kuongerereka nĩ ũndũ wa aikari gũikara ũguo gũtarĩ ũndũ mareka metereire ũteithio wa irio. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ maseneta maugĩte nĩ marabatara gũthukĩrwo hinya mũiganu wa kĩgĩna nĩgetha mahote gũkinyanĩria wũigĩrĩrĩki wao ũrĩa nĩ wa gũthũrima ũruti wa wĩra wa magavana. Anne Ngige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Speaker wa Senate Amason Kingi akiaria thutha wa kuhingura kigomano gya thikũ 5 kĩa maseneta mwena wa Naivasha augĩte ikinya rĩa mbere harĩ gũcokanĩrĩria nyũmba ĩno ya icirĩro ya Senate nĩ kwamba gũtigĩrĩra marĩ na hinya mũiganu wa kũhota gũkinyanĩria mawĩra mao gĩgatiba, ũmwe arĩ gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa magavana, akiuga matingĩhota gũkinyanĩria wĩra ũyũ na wĩigĩrĩrĩki materũgamĩrĩire wega, no agakinyĩrĩria kuga ti nyongerera ya mĩcara maretia. We're not talking about enhancing allowances. Absolutely, that's not what we're talking about. I'll give you a very good example. I've just completed my tenure as governor of Kilifi, and my Senator Stewart Mazayo is with me here. For the 10 years, if Senator Mazayo has to
traverse the county of Kilifi to see what I'm doing as a governor, I had to fuel his vehicle to do, to basically oversee what the county government is doing. Augite ni maranyitanira na speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula kuiguithania bunge ici cieri niguo kunina magesha maria makoretwo ho maria marehetwo ni urugamiriri wa bunge ici. Nimezungumza na kakangu ambaye ni speaker wa bunge la kitaifa na tumesema kwamba ikiwa hapo awali kulikuwa na mikwaruzano na ubabe, basi mikwaruzano ile na ubabe ule kwa sasa tutauzika katika kaburi la sahau. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithano, maseneta nĩ megũkorwo magĩthomithio maũndũ matiganĩte megiĩ mĩhang'o ya nyũmba ĩno ya icirĩro, mawatho marĩa mamarigicĩirie, ũndũ ũmwe na mũrutĩre wa wĩra wa maseneta. Session should also enable us understand our role vis-a-vis that of the executive and the judiciary, as well as strategy of how best we can tackle the issues faced by people, especially those that were occasioned by the COVID-19 pandemic. The role of the Senate as the protector of devolution and the defender of counties and their governments is central in advancing Kenya's prosperity and development. Kingi akinyĩrĩirie kuga atĩ kĩama gĩake gĩa PAA kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na kwĩyeherania na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamu. Nginyagia hau twambe tuhumuke o hanini ndugathiĩ kũraya nĩ tũracokereria.